Nĩ onjoria gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Makongeni taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Marũrũnganĩte kũmenereria itua rĩa ũtongoria wa kaunti ĩno rĩa gũthamia gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Na niĩ gũkũ ndokire 1997 na nĩkuo ndereire ciana ciakwa, no rĩu nĩ gũkinyĩte kahinda gũgatuĩka atĩ ndererwo nyumba gũkũ thiĩ kũndũ kũngĩ itaramenya nĩ nakũ. Tũrĩ arĩmi anini still, andũ merereire gũkũ, andũ makũrĩire gũkũ, nĩguo tũroria thirikari atĩrĩrĩ, hau marauga tũthiĩ-rĩ, tũrathiĩ kũ? Ona gũtuĩka kũrerĩkana marendwo mathamire Keno kaunti-inĩ ya Murang'a o kwa ihinda, mũira wa gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩrĩkĩtie gwakwo, onjoria aya nĩ marekĩrĩra nganja ũhoro ũcio, magĩkwĩra kũrĩ na njama ya kũhama mũgũnda ũyũ. Okorwo nĩ marenda gũtwakĩra-rĩ, kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩnene mũno, kĩna makĩria ma ĩka 20. Na no meherie mbeca icio marutĩte cia gwaka-rĩ, no mathiĩ harĩa kĩanda, hena mũtaro wa gũita maĩ na kũu, makage hau. Marĩkia gwaka-rĩ, tũtonye kuo. Ingĩmoria tondũ nĩ gwĩkagwo renovation ona hĩndĩ ĩngĩ kwanekwo-rĩ, gwĩkwo o ũrĩa gwĩkagwo tene, kũhingwo nuthu, kwahingwo nuthu tũrutage wĩra o gũgĩkagwo kũu kũngĩ, o gũthondekwo kũu kũngĩ. Onjoria aya marauga mahetwo notithi ya mũthenya wa mwambĩrĩrio, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũthingithia imathĩro rĩao na njĩra nene. Tũraigua tũrĩ arakaru tondũ hau tũrerwo tũthiĩ-rĩ, tũtiũĩ nĩ hanene kana tũtiũĩ nĩ hanini, so that andũ arĩa mekũ-lose wĩra nĩ andũ aingĩ mũno. Haha hena andũ mena marũni na mena maũndũ mao. Nĩ gwatũmwo mũndũ ũngĩ ũratwĩra no nginya mũthenya wa Monday tume gũkũ. Ithuĩ tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, tũtikuma nginya ngavana oke haha atwĩre nĩ kũ tũrathiĩ na tũgacoka-rĩ. Nĩ mokĩrĩire ũtongoria wa kaunti ĩno, makiuga matua maingĩ nĩ makwĩhũra gĩthũri, gũtarĩ gũkuruhania woni wa anyiti itemi angĩ. No ũndũ ũrĩa tũroria nĩ rĩrĩ, tũtiaini kurundirwo kĩndũ gĩtagwo public participation. Mũtingĩũkĩra na mũthenya ũmwe mũtwĩre nĩ tũbatiĩ gũthiĩ na tũtiũĩ nĩ kũ tũrathiĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.